na problem ya Mount Kenya tha ici ri ona ti no gutuika Mount Kenyan Kingpin hiyo ti problem tondu twanakona Uhuru hau na kuri andu mararaga matarite twanakona Uhuru hau kuri andu mamicagia githomo ndu wa kwaga cukuru. Yes. Ithuĩ twendabe tũũrie atĩrĩ ithuĩ tũrĩ andũ a Mount Kenya what do you want? Tũrenda Kingpin akorwo e hau tũmuonage nĩ Kingpin aca. Kĩndũ kĩa mbere tũrabatara mũndũ ũngĩetwo empower economically. Economically nĩ kwenda atĩrĩ sorry Mount Kenya tha ici we are so affected na mũndũ megie taxation. Correct. Tarĩu rĩ mũmathai ũrarĩithia ng'ombe na gũkũ rĩ ndabatara kũrĩha igoti rĩa ng'ombe yake rũmenye no niĩ ingĩgũra kari ndĩgaikie kwa Uber nĩ ndagũra maguta every day nĩ ndarĩha levels cia barabara na maũndũ macio mothe toguo niĩ ndĩraffectwo mũno nĩ igoti gũkĩra mũmathai. Number 2 twakorwo tũkĩũriania atĩrĩrĩ Kingpin ũrĩa tũngĩenda next nĩ atĩa angĩtũ position in the tech world anyita tondu technology ni nĩ ĩrafetch mbeca nyingĩ mũno revenue ĩrĩa nyingĩ ĩraingĩra ĩroma kwĩ technology mbeca iria mwene TikTok aramake every day nĩ nyingĩ no cihote kũrũgamĩra budget ya Kenya mwaka mũgima andũ acio maingĩria mbeca nyingĩ kũingĩra hau airĩtu mainie mwĩrĩ kk mũndũ